TV haria hothe uranyamukira uri utuko wa umuthi mahinda mangi mega maria turacemania nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro tumenye ni mariku matinda makihanika guothe bururi-ini. Hihi we watinda atia? Umuthi ari muthenya wa muthia wa mweri wa mugwanja mwaka wa 2025. Reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Atongoria a mwena wa mung'ethaniro kuria ruhonge rwa kunyabara mirutire ya wira ya maabitha a borithi IPOA rwike mituki guthuthuria tharikire iri gagutungia thiriti uria wari munini wa president Rigathi Gachagua mwena wa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a. Ministry ya githomo kwanirira kunyihio kwa marihi ma kothi itiganite iria arutwo university marathomera ma university-ini ma muingi guothe bururi-ini kwambiriria tariki 1 mweri wa kenda mwaka uyu. Twina ucakaya kunene muno na tuna kiha kinene muno ni undu wa thirikari ino twathurire twirutire ya Kenya Kwanza itongoretio ni William Samoei Ruto. Atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga kuregana na itua ria thirikari ria kugura mucere tani 500 kuma nja wa bururi makiuga mucere wa Mwea urio thito na arimi matire mararihwo. Na kambuni ya uthondeki na wendia wa njohi ya EABL gutetia mamwe ma mawatho maria magathikitwo ni NACADA megie wendia na unyi wa njohi makiuga undu uyu wakinyanira andu aingi ni megute mieke yao ya mawira. Origi mwiroreri na gitio kinene gakunyita ugeni ni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha. Na tukwambiriria na ndeto ciigie mung'ethaniro ni ati atongoria mung'ethaniro guku bururi-ini ni moritie ruhonge rwa kunyabara uruti wa wira wa maabitha a borithi rwa IPOA rwike mituki guthuthuria tharikira iria yatungirio athiriti uria wari munini wa president Rigathi Gachagua hindi ria mari icera-ini mwena wa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a. Matongoretio ni mutongoria wa kiama kia PLP Martha Karua. Oho atongoria aya ni moritie bunge ya bururi icokie hinya wayo niguo kugia na uigiririki na ningi kugitira mbeca cia muingi toria mumbi wa Chege aratariria. Athiriti uria wari munini wa president Rigathi Gachagua aria ni hamwe na senator wa Nyandarua John Methu ni meriga gutharikirwo ni borithi na imwe cia ngari cia uigithukangie muthenya wa Kiumia mwena wa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a. Giko kiria hihi kironekana ari thirikari irageria kuguehia mwena wa mung'ethaniro undu uria makumithitie na njira nene. We will not be silent as our country is auctioned. We will not bow down to intimidation. We will not allow the proliferation of fake news and propaganda to define our time. On Tuesday this week, after the harrowing attack, the United Opposition presented irrefutable evidence to the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, on this criminal assault and attempted assassination of our leaders. We expect IPOA to treat this evidence with a grave concern that it deserves. Matongoretio ni mutongoria wa kiama kia PLP Martha Karua. Atongoria aya riu marenda ruhonge rwa kunyabara mirutire ya wira ya borithi IPOA matafanie uthuthuria niguo maabitha aria makuruhanire gieko-ini giki atacukirio ikinyeria kiwatho makiuga ni mategemanitie wira wa kuigana kuri IPOA. The attempt to unlawfully take the life of a human being regardless of ethnicity, gender or rank ought to be condemned in the strongest terms possible. We therefore expect IPOA to hold the commanding officer who led this assault accountable. No mokirire thirikari ni kuhuthira njira hithe kuiya mbeca cia muingi riu makienda bunge ya bururi icokie mahinya mayo gigatiba niguo kugitira mbeca na indo cia muingi. Primary objectives of this vehicle is to divert public resources away from Parliament
the Auditor General, and the people. This is more than simply daylight robbery. It is shameless. Ona gũtuĩka Minister wa Kĩgĩna John Mbadi nĩakoretwo akĩgeria gũtheria mĩario yake ĩgiĩ wagi wa mbeca cia mahũthĩro mathukuru-inĩ, mwena wa mũng'ethanĩro no ũkinyĩrĩirie no nginya thirikari ĩhingie mbeca iria irabatarania mathukuru-inĩ. We must tell the illegitimate regime of Mr. Ruto that Kenyans want education, health, and other basic needs, and not handouts in the name of empowerment. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kũgĩna kuo Minister wa Kĩgĩna John Mbadi nĩatũgĩrĩtie mũbango wa kĩrĩu wa kũramata ũheani na ũrĩhi wa kandarathi ciothe cia thirikari ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria kũhũthĩrwo nĩ honge ciothe cia thirikari. Akiuga mũbango ũyũ nĩ ũkũhonokeria bũrũri makĩria ma ciringi bilioni 100 o mwaka iria ciũragĩra ungumania-inĩ hĩndĩ ya ũheani wa kandarathi cia thirikari. Hĩndĩ ya gĩikaro na kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ kĩgĩna rĩrĩa Mbadi egũcokagia ciũria nĩ kũgĩire na njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka maseneta thutha wa seneta wa Kisii Richard Onyonka gũthing'ĩrĩria Mbadi atarĩrie gĩtũmi gĩa thirikari gũkorwo ĩkĩoya ngombo nĩguo kũrũgamĩrĩra mahũthĩro mayo ma oro mũthenya, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Mwaura Wagunya na riboti ĩno. Minister wa Kĩgĩna John Mbadi egwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ kĩgĩna na bajeti gũtarĩria mũrũgamo wa bũrũri harĩ gĩkĩro kĩa ngombo iria ũrĩ nacio kuma mabũrũri ma nanja na gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria mĩtaratara ĩrĩa magathĩkĩte nĩguo kũhota gũkinyanĩria marĩhi ma ngombo ici. With addressing the issue. Mbadi akĩhithũrĩria kamĩtĩ ĩno atĩ ngombo ya bũrũri gũgĩkinyĩria mũthia wa mweri wa ĩna mwaka ũyũ yarũgamĩire ciringi tiririoni 11.9 ĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 66.9 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri. The government is also undertaking measures to improve the cost structure of our public debt. In this regard, the key focus is to prioritize external concessional borrowing over the medium term. In addition, the National Treasury is pursuing active liability management operations to refinance high-cost debt with cheaper debt instruments such as debt swaps. The honorable members are also aware that we have occasionally issued new Eurobonds to refinance upcoming maturities. This is mainly aimed at addressing refinancing risks. Harĩ ngombo ici cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio nyingĩ harĩ mũigana wa ciringi tiririoni 6.6. Gũkũ cia kuma nja wa bũrũri irũgamĩire mũigana wa ciringi tiririoni 5.3. We have worked closely with CBK to lower the interest rates to support reduction in the cost of debt service. Remember, Chair, about a year ago, the interest that government was paying on 91-day treasury bill was at about 15.6%. Today, it's 8.3. I hope it is still in that range, 8.3%. Nĩ kumana na ũhithũria ũyũ njikanĩrio ya mĩario yumĩrĩrie gatagatĩ ka maseneta kamĩtĩ ĩno thutha wa seneta wa kaunti ya Kisii Richard Onyonka kwenda Minister Mbadi atarĩrie gĩtũmi kĩa thirikari kuoya ngombo cia kũrũgamĩrĩra mahũthĩro mayo ma oro mũthenya. No ĩndĩ seneta wa gũthukio Tabitha Mutinda aingĩrĩra na kũmũrenga mĩario na hau njikanĩrio ĩno yumĩrie kũrĩa Onyonka umũrũrũkire kamĩtĩ-inĩ. When we do liability management, it should not be seen, why are you taking another loan to pay another loan? There are benefits to it. We are already in some situation. We must deal with that situation. And now we are borrowing just to fill in the gaps. We are paying debts by borrowing, and we are not discussing that. So to me, this report, Chair, is actually irrelevant. Order. Just hold Chair, on. Hold on. Order, No, hold on, Madam. Please. Let me just guide. Just hold on. But you cannot just put on record and say a report is irrelevant. No, when allow me to present my case. So that we can Madam be able Tabitha, to stop interrogate the fencing and report. defending. Honorable John can defend himself. I'm not defending. I'm just trying to No, allow. let me say my case. But you just walked in. You should No, look at the report I was that here. the I went minister for has another presented. committee. Stop stopping me to do my job. This is a problem with us. Okay. Allow me to make my case. Onyonka. Order. Onyonka. Igũrũ rĩa maya Mbadi nĩ atũgĩrĩtie mũtambo wa kĩrĩu wa ũheani na ũrĩhi wa kandarathi cia thirikari ũrĩa maharĩirie kũrugũria, akiuga kũnyita itemi inene harĩ kũmateithĩrĩria kũhũrana na ciĩko cia ngukumio bũrũri-inĩ na makĩria ũhonokerie bũrũri makĩria ma ciringi bilioni 100 iria ciũragĩra mũtaratara-inĩ ũyũ wa ũheani wa kandarathi.
ngirivotera Kameme TV njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ atongoria a ikĩro itiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mokĩrĩire ikinya rĩa thirikari rĩa kũgũra mũcere tani 500,000 kuma na nja wa bũrũri, makiuga mũcere wa arĩmi a Mwea ũrĩ ũthitoo na arĩmi matirĩ mararĩhwo. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karũa na mũnini wa Speaker Jinaro Jamumo. Atongoria maugĩte arĩmi a mũcere mathiĩte na mbere na gũtangĩka na kunwo moko nĩ thirikari, na rĩu marabatara thirikari yambe gwĩkagĩrĩra kũgũra mũcere gũkũ bũrũri na gũtuĩka rũhonge rwa AFA narwo nĩ rũteteire thirikari rũkiuga gũkũ bũrũri-inĩ gũtirĩ na mũcere wa kũigana, na nĩkĩo thirikari ĩragũra mũcere kuma nja wa bũrũri nĩguo kũihũria ithenya rĩrĩa rĩtigarĩte. Waine na wakiarie na riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari rĩa kũgũra mũcere tani 500,000 kuma na nja wa bũrũri, rĩu atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ meyumĩrĩtie na gũkĩrĩra thirikari. Mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa augĩte thirikari ithiĩte na mbere na kũinyeria mũrĩmi wa mũcere na kwaga kũgũra mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ. Karũa augĩte mũcere ndwagĩrĩire kũgũrwo kuma na nja wa bũrũri, rĩrĩ mũcere wa arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ ũkomete thitoo-inĩ. Mũnini wa Speaker mbunge-inĩ ya Kirinyaga Jinaro Jamumo akiuga hau kabere hĩndĩ ya thirikari hetũku ya Jubilee mũcere wagũragwo na ciringi 85 harĩ kiro, na mũcere wothe wambaga kũgũrwo na arĩmi makarĩhwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na hĩndĩ ĩrĩa maretia mũcere kuma na kũrĩa nja gũkũ gwitũ Mwea kũ mũcere twaheanire mwaka mũthiru ũgĩũka ũkĩrehwo store, thirikari ĩgĩũka ĩkiuga nĩ kũgũra mũcere ũcio na yoire gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũcere, ona ũcio ũngĩ ũrĩ ũthitoo, ona gĩcunjĩ kĩrĩa kĩoirwo kĩa mũcere matirĩ maroka kũrĩha andũ mũcere wao. Jamumo ongereire atĩ arĩmi makoretwo makĩgiana na thĩna wa ndinoho na mbĩa, makarĩha maĩ kũrĩ thirikari ciringi 3 harĩ kĩmera, no matirona umithio kuma na wagi wa thoko. Kũndũ gũkũ kwĩna mbĩa ikoretwo igĩtũthĩnia, nĩwagire kũrehe kĩhonio na wĩrĩtwo nĩ ithuĩ atongoria. Kũndũ gũkũ nyoni iria inyariraga mũcere no itũraga ciũkaga, nĩwagire gũtũrehere kĩhonia na nĩ ũratũbatara hĩndĩ ĩno ĩngĩtũkĩte. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ĩno Benson Ngahũ akĩũria thirikari kũgũra mũcere wothe ũrĩa ũrĩ makũmbĩ-inĩ ma Mwea. Twĩna magavana mana a Mount Kenya. Please ndĩrenda kũmũtũma kwĩ president mbere ya mũcere ũngĩ ũkĩte gũkũ Kenya, tafadhali nĩ twambe tũgũrĩrwo mũcere wa Mwea nĩ tondũ ihũrĩte o mathito-inĩ, tafadhali. Mwena-inĩ wake gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ augĩte nĩ wega mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ wambe ũgũrwo mbere ya ũngĩ ũretwo kuma na nja wa bũrũri. Kabla hamjaleta mchele kutoka nje, tafadhali store zetu za Mwea zimejaa mchele. Mungechukua hiyo mchele ambayo iko kwa store, alafu ndio sasa tuende maneno ya kuongezea mchele kutoka nje. No nayo thirikari ugĩte bũrũri wa Kenya ũhũthagĩra mũcere tani 1.3 na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana no kĩo kĩrĩma gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo nĩguo gũthinga mwanya ũyũ na nginya mũcere ũgũrwo kuma na nja wa bũrũri. This is not the first time that we are importing rice. We only produce approximately 20% in Mwea and in other parts of our nation. We only produce about 20% of our rice intake, of our rice consumption. Only 20%. The rest of it, year in, year out, is imported rice. So I don't actually understand why there was this confusion. Ongereire atĩ thirikari ĩngĩaga kũgũra mũcere kuma na nja wa bũrũri no gũkorwo na ng'aragu na thogora wa mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ wambatĩre na mũingĩ ũremwo nĩ kũgũra, no na thirikari ĩkĩrehaga mũcere tani 500,000 kuma na nja wa bũrũri gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia kũrĩ mũrĩmi. PTC. We ensure that the local producers are taken care of. We make sure that we buy all the wheat that is in the country as we allow for imports to come in. And we will make sure that we will buy all the rice that is in this country, even as we allow for rice to come in.
So there should be no panic. Na kuona arimi matire marariho mbeca cia mucere wa mwaka muhituku uri thito-ini kwa ihinda riri, aritongoria kaunti-ini ya Kirinyaga ni mahoete thirikari kwamba kugura mucere wa arimi niguo mahote kwambiria kimera giukite. Handu-ini ya Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, Njitagwo Wainaina wa Kiarie. Riboti yo mwiroreri egutunegereria mweke wa gwikiria o hanini ndugathie kuraya ndiracokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. The stage is hotter. The pressure unmatched on Next Superstar. The top 10 contestants are giving it everything they've got. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. The battle is on for the crown of Africa's next hit maker. Every performance could be their big break or their final bow. Who will rise? Who will fall? Who will win it all? Whoa. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. On the move, stream every performance live on Star Times on. Star Times. Enjoy digital life. Mwirori mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na mangi maria matigarite. Thirikari ni yaniriire kuguithio kwa marehi ma bithi kuri kothi imwe cia university na marehi meru matanyitwo kwambiriria guthingatwo kwambiriria tariki 1 mweri wa kenda mwaka uyu, na megukuruhania arutwo aria maraingira mwaka wa mbere na aria marikitie kuingira mathukuru-ini ma university cia muingi. Kuringana na Ministry ya Githomo, makinya maya matacukitio kurumirira makaya ma aciari na arutwo aria matakoretwo na uhoti wa gukinyaniria marihi ma iguru ma kothi itiganite toria Wambui wa Njuguna haratariria. Aciari na arutwo a mathukuru ma university cia muingi riu ni mahumuritwo bigiga ya marihi ma iguru ma kothi imwe thukuru-ini ici thutha wa Ministry ya Githomo kwanirira kuguithio kwa marihi macio riri kuri na ithagathago ciigie uramati wa githomo ngathi-ini itiganite bururi-ini. Ministry ya Githomo ikinyanirie kuguithio kwa marihi maya thutha wa aciari na arutwo gukorwo magikaya kuremererwo gukinyaniria marihi ma iguru ma kothi ngurani. Marihi macio meru mabatie kwambiriria tariki 1 mweri wa kenda mwaka uyu, arugamiriri a university cia muingi magiathwo kugathika marihi meru mitambo-ini iria arutwo mahuthagira, na marihi macio marahutia arutwo aria maraingira mwaka wa mbere o hamwe na aria maratwarithia mathomo mao na mbere. Imwe cia kothi iria ihutitio ni kothi ya urigitani wa magego, ucori wa miako, urigitani wa mahiu, uheani wa dawa, kothi cia engineering na utherofea. Kothi ingi ni hamwe na kothi ya mathomo ma unathi, kothi ya urigitani gikiro-ini gia clinical officer, urutani utari wa mathomo ma sciences, kothi cia umemerekia, kothi cia mathomo ma uthaka, hamwe na kothi cia mathomo ma urimi.
handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Na tukirora riboti ingĩ nĩ atĩ ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu rĩu no ahomoke thutha wa igoti gwĩtĩkĩria arekererio na bodi ya ciringi mirioni 53 o cira wake ũgĩthiaga na mbere. Waititu ũrĩa wĩikarĩte njera kwa ihinda rĩa mĩeri 6 acoketie cira riko akĩenda igoti rĩteanĩrie kĩoho kĩa mĩaka 12 kĩrĩa akundĩkirwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ agĩkuruhanio na ngukumio ya ciringi mirioni 548 rĩrĩa arĩ gavana wa kaunti ya Kiambu. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi no ratũithĩranĩria ici. Thutha wa gũikara Kenya kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩeri 6, ũrĩa warĩ gavana wa kerĩ wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu nĩ agĩte na ithomora thutha wa igoti kũmwĩtĩkĩria kũhuhia hanini agĩtĩkĩrio kũrekererio na bodi ya ciringi mirioni 53. Mbere ya mũcirithania Lucy Njuguna ũrĩa hau kabere ũregete ihoya rĩa kũrekererio kwa Waititu maita merĩ, Waititu etĩkĩrĩtio kuma njera-inĩ o cira wake ũgĩthiaga na mbere ũrĩa ũrongoreirie gũkanja kĩoho gĩake kĩa mĩaka 12 njera-inĩ. Cira-inĩ ũrĩa acoketie riko, Waititu kũgerera mawakiri yake augĩte arĩ na ũira mwerũ wa kuonania ndarĩ na mahĩtia o mothe, kũrĩa ningĩ atarĩirie atĩ ndarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, akiuga mahinda kwa mahinda akoretwo akĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa gĩthũri ũndũ ũmwe na kũhaica thakame. Mathĩna ma Waititu megetire wega mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ rĩrĩa mũcirithania Thomas Nzioki wa igoti rĩa Milimani rĩa macira ma ungumania amũtuĩrĩire kĩoho kĩa mĩaka 12 njera kana faini ya ciringi mirioni 52.8 akĩmũkuruhania na kungumia kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 548 ũndũ ũmwe na kũhũthĩra kĩmenyano harĩ ũheani wa tenda cia mawĩra ma kaunti ya Kiambu. I also proceed to sentence you for the offense in count number 2, where you also accused together with your company so that you escape one of us. Convicted of dealing in suspect property, contrary to provisions of section 47(1). Oho Jaji Nzioki no athanire Waititu ndagetĩkĩrio gũkorwo na gĩturwa o gĩothe kĩa ũtongoria wa mũingĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10, kũrĩa ningĩ mũtumia wake Susan Ndung'u akuruhanirio cira-inĩ ũyũ agĩtuĩrwo kĩoho kĩa mwaka ũmwe njera kana faini ya ciringi 500,000, onake agĩkuruhanio na imwe cia kambuni iria ciahũthagĩrwo na kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu. The second accused person, Susan Ndung'u, I'll sentence you to a fine of 500 in default, 1 year imprisonment. And I think that's the only sentence that you can. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa nĩ Bataru wa Mwangi. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen arutĩte mũkana kũrĩ maabitha a borithi kana maabitha a mbirarũ arĩa matigĩte wĩra nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani no magacoka gũthondeka ikundi itarĩ njĩtĩkĩrĩku kĩwatho, akiuga arĩa mekũnyitĩkana nĩ megũtũngio marũrũ ma watho. Oho Murkomen ũrĩa uma kaunti-inĩ ya Laikipia icera-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri nĩ augĩte thirikari nĩ gũthondeka kambĩ ya borithi matũũra-inĩ ma Seki na Ariju gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo kũrĩa maabitha na a borithi a mũhohio maroragirwo mũthenya wa ira. Moro wa Ndung'u na riboti ĩno. Kũringana na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, thirikari nĩ ĩguũkĩirwo kũrĩ na maabitha matigire wĩra maraingĩrania na ũteti wa gũkĩrĩra honge cia ũgitĩri, ũndũ ũrĩa augĩte thirikari ndĩkunĩra ritho. All police officers who are out of service, all military officers who are out of service, they have a greater responsibility than a civilian, and we will put them under very strict surveillance because those are persons who are highly trained by the government of Kenya on the use of arms, and once they start threatening the public and threatening government, we consider that subversive activities. Murkomen narĩtie o thutha wa gũikio ngono kwa mũmbirarũ wa tene Patrick Osoi ũrĩa ũcukĩirwo gũthondeka gĩkundi gĩa Fighting Brutality and Impunity kana FBI kĩrĩa gĩkuruhanĩtie Patrick Osoi na Jackson Kuria kana Cop Shakur arĩa marĩkĩtie gũikio ngono. We know they are establishing a military wing of their political activities. We will not allow that. Let me be very clear. Those officers who are doing politics in office or exiting office to go and carry out criminal activities must be dealt with family.
Murkomen ningĩ nĩokĩrire kanjũ ya mawakiri LSK ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ na atongoria a mũng'ethanĩro arĩa okĩrĩire nĩ kũregana na thitango cia ũtoi magoti-inĩ makĩria kũrĩ ekwĩrwo arĩa maikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yacũngĩrĩirie hathara. Any person who has organized these acts of terrorism, burning police stations, burning vehicles, burning courts, burning supermarkets, we continue to insist that those are acts of terror. I wonder why, and I still insist, I still see the president of LSK going about defending criminals. Yes, we know that they are suspects. Who doesn't know that? But they are suspects of terror. And we are not relenting on that fact that those people deserve to be charged for acts of terror. Gũkĩrĩ o ũguo thutha wa maabitha na INPR kũragwo mwena wa Mukogondo, Murkomen augĩte maabitha mbirarũ na KFS nĩ megũtabania birigiceni ya hamwe kũmbuthĩra mĩito ya mahiũ. That corner is our remaining challenge, and I assure the people of Laikipia and the country that concerted effort, multi-agency together with KDF and Kenya Forest Service, we will take over Mukogondo Forest that has been occupied for many years and has been used to as a safe haven for criminals to attack people in Laikipia and also in Meru side, because that is the source of the problem. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Gina kuo kambuni ya uthondeki na wendia wa njohi ya East African Breweries EABL ni yanĩrĩire kwaga kũiganĩra kwayo na mawatho marĩa mendekithĩtio nĩ rũhonge rwa kũhĩtana na ũnyui na wendia wa njohi na ndawa cia ibango gũkũ bũrũri-inĩ rwa Nakada, watho wa kũramata wendia na ũnyui wa njohi gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya EABL Jane Karuku augĩte mendekithia maya mangĩrutithio wĩra ũrĩa marĩ nĩ makũhotomia sekta ĩyo na njĩra nene arĩ hamwe na gũcũngĩrĩra andũ kũbutwo mawĩra kuma ũthondeki-inĩ nginyagia wendia-inĩ wa njohi. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Mendekithia ma rũhonge rwa kũramata wendia wa njohi bũrũri-inĩ Nakada ma mũthenya wa ira makuongerera mĩaka ya nyui njohi kuma 18 nginyagia 21 no mathiĩte na mbere na gũtumũra wagagu gatagatĩ ka anyiti itemi matiganĩte. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũthondeki wa njohi EABL Jane Karuku, makiri ma Kenya nĩo methaga ũboco wao sekta-inĩ ĩno na thirikari nĩ ĩrateng'eria mũno gũkinyanĩria mogarũrũku maya. As we look at all these guidelines, we are also looking at the total ecosystem 100%, both for the formal and for the informal alcohol. Kũringana na Nakada mogarũrũku maya mathugundĩtwo nĩguo gũthara mbeũ njĩthĩ kuma mũtondo-inĩ wa njohi na hamwe na mendekithia marĩa maratanya gũkinyanĩrio nĩ kũgiria wendia wa njohi supermarket-inĩ, wendia wayo nenda-inĩ na hakuhĩ na ciikaro cia mũingĩ, o ũndũ ũmwe na kũnina matangatho na ũrũgamĩrĩri wa timu cia mĩthako kĩmbeca nĩguo kũmahotithia kwendia njohi ciao. People are becoming more conscious, so you see a lot of moderate brands that have moderation towards low alcohol content or towards zero coming up. Ihinda-inĩ rĩu mendekithia maya nĩ matũngĩtio mbũkĩrĩra nĩ amwe a Kenya makiuga bũrũri wĩna mawatho maiganu ma kũramata wendia na ũnyui wa njohi ĩndĩ matirutithagio wĩra kumana na ungumania. Mendekithia maya thirikari ĩrehete kana Nakada makuga njohi ĩtikenderio kũndũ public, hakuhĩ na macukuru, hakuhĩ na makanitha, na mũndũ tagĩkĩrĩtie mĩaka 21 ndagakĩenderio njohi. No kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, thĩna ũrĩa twĩnaguo ithuĩ nĩ watho gũtarĩ kana njohi ĩrenderio kũndũ kũrĩa andũ arĩa matabatiĩ. Mawatho mekuo. Ta rĩu watho ũrĩa wĩkuo thaa ici nĩ wa njohi ndĩbatiĩ kũnyuo nĩ mũndũ ũtakĩrĩtie mĩaka 18. Nĩ twĩtagio ibandĩ, twathiĩ kĩrabu, twathiĩ kwĩ wines and spirits, nĩ twĩtagio ibandĩ. Kĩoguo thĩna ti mĩaka, thĩna nĩ gũkorwo atĩ mawatho marĩa marĩ kuo tũtiramarũmĩrĩra. Njohi cirĩ cikendio rĩ nĩ cirateithia, they are promoting employment. Kwa kuga atĩ itikendio niĩ I'm not in support of that. Tene ndĩra support kwendia njohi. No njohi ĩkenderio mũndũ wĩna mĩaka 18 and above, tondũ mũndũ able to make decision on his own. Is an adult kũringana na Kenya's law. So basically my point is njohi nĩ thiĩ na mbere kwendio ũrendagio no ĩreguletwo ndĩkendio njohi ĩrĩa njũru yendio njohi njega registered. Hĩndĩ ya kũrekereria ndũmĩrĩri ya kĩgĩna gĩa kambuni ya EABL, Karuku augĩte Akenya aingĩ nĩ macenjetie mũtugo wa kwenda njohi ndũrũ makĩria, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kambuni cia ũthondeki wa njohi kwambia gwĩka mogarũrũku njohi-inĩ iria mararekereria thoko-inĩ. I'm hoping that we'll have proper conversations. But having said that, what these regulations are talking about is about the formalized alcohol, which is 40%.
There's 60% out there which is unsafe and not regulated, and where government or nobody, the government is not raking taxes from. Maya magithiaga na mbere kambuni ya ABL ni yandikithĩtie nyongera ya baita ya birioni 12.1 mwaka ũyũ, baita ĩrĩa ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩa 49 harĩ igana na gũkinyĩria birioni 128.8 ũkĩringithania na mwaka mũthiru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. John Day at 30. Jetagwo Alexander John de Mtume. Mahinda maya nĩ ndĩra celebrate mĩaka 30 ya ũini ũrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa. Kuma o matukũ-inĩ marĩa ndakoragwo Joy Bringers ngĩhũra gita o nginyagia mahinda ma na mahinda maya tũgĩkũngũĩra John Day at 30. Ni Saturday eno ya mweri 2 na Sunday eno ya mweri 3 kiharo-inĩ kia Imara Primary School Kayole. Na niĩ FM Jegeman, I will be there. Igongona rĩrĩ rimemerekio imwe kwa imwe thĩinĩ wa Kameme FM na Kameme TV. Mwirori mwende nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte, na nĩ atĩ mũingĩ wa matũra ma Nyakahũra gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema o ũndũ ũmwe na mũingĩ wa itũra rĩa ya Karengo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ morĩtie ambunge icigo ici cierĩ Peter Kĩhũngi wa Kangema na mũrũne wa Mathioya Edwin Mugo mamakĩre ndaraca ĩrĩa ĩkũrĩkanĩte ta ya Giti ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũra maya merĩ rũĩ-inĩ rwa Mathioya. Aikari a matũra maya maringaga rũĩ rũrũ rwa Mathioya makĩhũthĩra mũgogo ũrĩa ũcunjurĩtio handũ na ũrĩa ũkoragwo arĩ ũgwati kuona ona andũ manakuĩra ho thutha wa gũteretha na kũgwa rũĩ magathererio. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ Wambui wa Mwangi na nĩwe ũratũhinyĩria ici. Mũgogo ũyũ na ũrĩa ũcunjurĩtio mũtĩ igũrũ nĩguo mwĩhoko wa aikari a itũra rĩa ya Karengo Mathioya na Nyakahũra Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a amu nĩguo ũhũthĩkaga nĩ aikari makĩria ya 100 kũrĩa maringagia irio cia mĩgũnda makĩhũthĩra ndaraca ĩno. Nĩ ndaraca ĩkoretwo ĩrĩ ya mĩnyamarĩko kũrĩ mũingĩ wa matũra maya merĩ amu mĩoyo mĩingĩ yanorĩra ndaraca-inĩ ĩno amwe makĩhonoka gĩkuũ ciarera thutha wa gũtharwo nĩ mũingĩ. Kana o gũceranga kana ũthoni no tũtũ rĩngĩ kamweretho wa ũthiĩ ũkĩrĩra karũhĩa gaku rĩrĩa ũkĩte ũgagĩkora itikĩhundũrĩka nĩciokire cieheria ibati ũkũgwa rũĩ na nĩũkũigua ũru mũno. Koguo inyuĩ icaga ritũ nĩ itiki rĩrĩ mũgũtũthondekera itiki rĩrĩ na mwaka ũguo nĩ tũgũkena. Thĩna mũnene wonekaga rĩrĩa mbura yathandana
kuona muingi wa matura maya meri ucungagiririo kuoha thabarĩ ndaya nĩguo kũringa mũrĩmo wa itũra rĩrĩa rĩngĩ makĩhũthĩra nduthi na thogora mũkĩrũku. Nĩtũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno makĩria megiĩ itiki. Itiki rĩrĩ tũkoragwo narĩo rĩkoragwo na mathĩna maingĩ tondũ rĩakagwo na mĩtĩ ĩyo ĩgacoka ĩkabutha, na rũĩ nĩrũiyũraga rwakua mĩtĩ ĩyo, andũ rĩngĩ magakorwo makĩringa magũrũ, rĩngĩ mũndũ agatwarwo ona akuĩte mwana nĩatwaragwo. Aciari makĩamba gũtiganĩria mawĩra mao nĩguo kumagaria ciana ciao cigĩthiĩ thukuru na ningĩ cikĩinũka nĩguo magaciringia mũgogo-inĩ ũyũ. Mahinda mararĩho ciana ona thimũ nĩiratĩraga thukuru nĩũndũ wa itiki rĩrĩ, tondũ itiki rĩrĩ no ngĩtwo kũrĩrora rĩigĩrĩirwo nginya igũrũ wa mũtĩ, na haha thũ itiki rĩu hena kĩhiga kĩmwe kĩnene mũno kĩmwena na rũgongo, na ningĩ mwena wa ndakĩenda hena mbia ĩmwe nene mũno, na hau mwena ũrĩa wa mũtĩ-inĩ nĩ harĩ nyũngũ ĩkoragwo hau, na nĩ handũ hamwe hariku. Kaingĩ andũ marwara makuagwo na macegera kana makonia, kana mũndũ wakua na ng'ong'o, ũcio nĩ thĩna ũngĩ mũru. Nĩtũhandĩte indo ta mbembe, mboco, mĩkorobia, mĩembe na indo ingĩ, na indo icio ikiumĩrio nĩikoragwo na mathĩna maingĩ tondũ ikiumĩrio andũ nĩmakoragwo makĩgiĩka. Mũingĩ ũgĩthingata mũmbunge wa Kangi Magwata Mũrunawe wa Mathioya kũmakĩra ndaraca njega nĩguo kũhũthia mĩthiĩre yao o hamwe na kũmahotithia gũthiaga matuka-inĩ ma Nyakahũra Kangi mana ya Karengo mwena wa Mathioya gũtakuoneka ngero cia ikuũ rũĩ-inĩ rũrũ. Rĩrĩa maĩ magera igũrũ nĩtũrutaga wĩra mũnene mũno wa gũthiũrũrũkia itwara marĩma mũrĩmo wa ya Karengo arĩa marathiĩ Mũrang'a, tondũ kuma harĩa itiki rĩrĩ rĩrĩa gwatuĩka rĩtiraringĩka nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa yurĩte, nĩtũthiũrũrũkaga thabarĩ ndaya mũno tũgĩcaria ũteithio ona tũkuĩte arwaru aitũ na macera. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Na kũngĩ nakuo kambuni ya Malt Choice nayo nĩrugũrĩtie mũkahũro mwerũ kana package njerũ ya thĩinĩ wa GoTV ĩrĩa ĩrĩ na marĩhi mabacĩrĩre na ĩrĩ na ceceni 40 cia gwĩkenia. Atongoria a kambuni ĩno moigĩte ceceni ici cironania thenema mwaki mĩbira makĩria rĩrĩ mbĩtĩka cia CHAN cirambĩrĩria mũthĩ wa kiumia, tabarĩra cia ciana gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ. Gĩtoo Wanjikũ nĩ waratũhinyĩria maya. Motungata ma ahũthĩri a GoTV ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa kambuni ya Malt Choice rĩu nĩmagacĩrĩtio makĩria na marĩhi makagũithio. Na arĩ njĩra ya gũkinyĩra ahũthĩri aingĩ guothe bũrũri-inĩ, kambuni ĩno nĩrugũrĩtie kambeni ya package njerũ. Launch campaign inaitwa GoTV Value. Ile tunasema tumefungulia value, bei imeshuka, furaha imepanda kwa our customers. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha bei imeshuka from 699 to 599. Ũtongoria wa kambuni ĩno ũhithũrĩte macambĩki a mũbira nĩ maroretwo makĩria rĩrĩ mbĩtĩka cia CHAN cirambĩrĩria Jumamothi ĩno. Also have tiered at one of our biggest football channels. We have tiered down channel 61, which allows our sports lovers who enjoy football to also enjoy some of the tiered content, and it's quite exciting that we have done this now because, as we all know, we have the African Championships that starts on the 2nd of August. Kenya is participating, and we shall be having these matches being played on GoTV Value. Ceceni ici ningĩ nĩ cironania thenema mwaki, ibindi cia telenovela, cia ciana, nyĩmbo oro ũndũ ũmwe na ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa hiyo 599 tuko na channels mingi, 40 channels ambayo hazikuwepo before. So kama wewe unapenda telenovela, tuko na kitu yako hapo. Kama watoto wanapenda cartoons, Nat Geo, Super Sport iko hapo. Next week CHAN inaanza na mpira inaanza. Kenya inacheza na DRC Congo, inacheza na Angola. So customers wote wanaweza kuenjoy. We have kids content, we have Maisha Magic Plus, which is our proprietary and core product, which allows our customers to enjoy local content, right from the Lulu, Shanga. So there's something for everyone. Na nĩguo kwamũkĩra motungata maya, ũtongoria wa GoTV nĩ ũtarĩirie mĩtaratara ĩrĩa mũhũthĩri agĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra. Ukitaka ku-upgrade una dial *423#, alafu unafuata prompts, alafu utaweza ku-upgrade. Utalipa tu 599 shillings, alafu utaweza kuenjoy over 40 channels.
thutha wa kũrugũrio gwa kambĩini ĩno rĩu mũgithi wa kũhunjia ndeto ĩno nĩ ũkũrĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi ũrorete gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya gatagatĩ ka icigo ingĩ. We also have lowered our our decoder prices. So previously we used to sell our decoders about 1,299 and now we brought it down to 999. So with as little as 1,598 you have your decoder and you also have all channels for your family. Kameme TV gĩkuhĩ ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ. Riboti iyo ya gĩtaũ wa Wanjikũ na nĩwe iguĩra kũrĩ na nginya ibindi cia mĩbira rĩu ĩgũtũnengereria mweke wa gũikĩria tũcenjie ngia tũingĩre iharo-inĩ thutha wa ndagĩka nini. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wĩira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487 ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ tũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩ tũmũgoce ta Daudi nginya cioke. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.